Fosam. Ni ndana igweke rĩrĩo ha nĩ thirisam. Kai tuigue fosam. Mugane ni mwaganu de torora de kurehero ndehagirwo ha. Ni ndaigua fosam. Ta tutaririe fosam yana atia. So ne manyitire marutire nguo othe. Acia tatu. Makiruta nguo. Na ni iria ndaharukitie makindarurira. Magigutarurira. Madarurira nguo. Riu omwe ni wanyinamirie gitanda-ini dog style. Okay. Ukinamia ugo gitanda-ini dog style. Dog style nogi kunjika kanua. Fosam. Ni ndana igweke rĩrĩo ha nĩ thirisam. Kai tuigue fosam. Mugane ni mwaganu de torora de kurehero ndehagirwo ha. Ni ndaigua fosam. Ta tutaririe fosam yana atia. So ne manyitire marutire nguo othe. Acia tatu. Makiruta nguo. Na ni iria ndaharukitie makindarurira. Magigutarurira. Madarurira nguo. Riu omwe ni wanyinamirie gitanda-ini dog style. Okay. Ukinamia ugo gitanda-ini dog style. Dog style nogi kunjika kanua. Riu muthe ta kawaida. Kwina muthenya uria akorirwo akinyita ni mwanake wake wa 24 years. Mwanake wake ri amukora iguru. Yeah. Aukorera ku? Rumu ku iguru kuria njikaraga. Mwe bedroom. Bedroom. Kuona ni mu graduate murathi ginya oriri. Idokaga go karumu yakwa kuria ngomaga. Oh, okay. Kuku kwina oriri. So ni akorire baba agika. Akiona ithe iguru. Yeah. Riu ni ngiuga riri. Maundu madiretigagira ri. Umuthi guku ni ndiroragwo. Kana njokio Kenya. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitoge ni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tinambe ukorwo ukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC Muboi wa Mbari ya Marigu ranya mukire mwe kumagia mukawa wa Golden Palm na Golden Palm ni kundu kwega gwiko huruke na family yaku na huruke na arata aku na nitugucokia ngatho cia mwanya gicunje kia 54 kia andũ meragĩra Ngugi wa Karanja MC TV matire ma subscribe either go follow Facebook na TikTok no korwo wimo wacio give us that subscription subscribe TikTok Ngugi wa Karanja MC guothe ni Ngugi wa Karanja MC tuhe support iyo ni gututeithia tunamba ko tugikora na maundu mothe no meko makigacira tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu marito ndo mako makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kwina ndogi moka maundu ine ngurani kindu kigutuma tutothe muri family the only family with the positive vibes ndugagurikanie kwina andu metagwo Train Africa and Marvel Hills karibu sana. Ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja amaritwa njitagwo Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris uko kwa Marvel Hills Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja niguo really personally very expectant waiting to see what safari kwa ever ukime coordinate na ngakera moto ndo safari ya youth yavangwa ni mu youth we are very much happy for that akuthia mbere kuboya ngai athia mbere kumirathima amen niguo yes he is one of our youth in Thika Diocese. Your branch is in Thika Town. Where specifically? Actually ni Thika Town. Thika Town. Neema niona inaitwa Neema House. First floor. Iko niko ofisi sitosi haria Neema Plaza. First floor room number 28. Along Kenyatta Highway. Na bado ugenda gutukinyira na njira ya thimu namba ni 0718 840 063 na tu YouTube tu social media le social handles Facebook ona social media ni tukora ni tuithaga Marvel Hills Safaris Instagram TikTok Facebook X koguothe. Yes. We mwega mwiroreri wa tabarĩra ya Ngugi wa Karanja ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no umuthi ni njerete guku gwa Train Africa mugunda-ini umwe wao
renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndi ndagĩa na mweke wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria rami-ini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika ni wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngimiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekera deposit ya shilingi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aiko ni kuriha deposit ya shilingi 100 ri mugunda wa 350 ri nitakuga atia watigia 250 nitakuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers yaitwa Promito aiko ni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aiko ni uretha kamugunda ndakuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugoko koe kana na kundu guku develop kwa mheshimiwa ni haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana. Thank you mugeni witu ni areketie kuingira thiini wa mucio witu na tugakena muno tondu wa gutucerera horo waku kwega muno ni uroka guku Golden Palm ndidoka ni rita ria mbere guka ni uroka Murang'a kuhituka giki mathiko wathia mathiko mao ma neighbor waku koguo we gicagi nduthia muno ndithia gicagi muno icagi wewe born town maisha maku igire maikare tauni maisha makwa ni ma Nairobi na no wega otherwise ni urwaturira ithio tabarira citu kuhetukira uthiete uguo ya thiete riu njuri atiriri witagwo atia na umite kumaritwa maku maria andu makuwi atia titagwo Florence Nyambura guciarwa njareirwo Nairobi itura ritagwo Korogoso kakijiji getagwo atia Grogon B kugwa kanaga mwaki muno ko jigwa gutire ithako jigwa gutire mihaka na ndukuno kunyogo drugs muno andu ni mekuna na kimwiri ginya ku street-ini umothe kwina ndeto muno karibu sana ku ni kuo guciarirwo na urererwo ku ni kuo njiarirwo ngarererwo na guthomera ni guthoma ginya class K 6 to waragire guthira mbere niki mami ndare no hoti wa kundihira school fees na baba ni atutigite so twari ciana ithano ni ngi drop out niguo mami ahote guthomithia methutha wakwa kawe wakaigana kwanyu wa keri so we ki drop rege twana tutungi tunito kyo tagwo drop ile turi eri brother akwa na ni mwa drop we guthie ku kuingira street wa street ukuingira atia ku street ni umere unyite na unyite itagwo bogi wambie kugucia bangi dawa ni nyweta bangi muno ona gwethesa dawa seriously kuna na kimuri ni wonanite ni to ni ndi mwana muiretu wakora ni dreda pad dreda ke geyedia street o customer ka ahe 50 ahe igana ni ngona cia irio
pad gonra hau akunengera 50 nĩ mũgũthandũrana eni nĩ ndĩrakenda 50 yo itakĩrĩ wĩra ndingĩthi kwĩra mami twangũrĩre pad tondũ ndangĩafford na rĩu ici 50 mũrorania nake kĩmwĩrĩ kũ oko gwitũ street ũkĩra ũnyite rũthingo eni kana kona kenyũmba ũkoyo igũrũ nĩ gũtindĩkwo eni akĩrĩ biacara terenge Jehova Mwathani kuuma ũkĩambĩrĩria ndũramaka kĩndũ kĩa mbere nĩ ngucĩtie bangi nganyua tũtawa twakwa so niona ndiramaka yũngĩrwara tuga Ngai mbere nĩ mũkũhũthĩra CD rimwe na rimwe nyama kwa nyama mzigo kwa mzigo customer aruta 50 ndarenda CD na wewe nurenda 50 ukaiga maica maku kwĩ Ngai ũgakinya rũthingo kana ũgakomia kĩnyũmba kĩa ngui cikaingatwo nja mwana ũrĩa ũngĩ one mwago how did it start wambĩrĩirie atĩa for the first time gwathire atĩa how wekũrire nĩ wĩingĩrĩra ũhoro ũcio atĩa tũtarĩrie kahora tũtirĩ na ihenya nĩ tũgũgũthikĩrĩria ũguo ndauga nĩ njiarĩtwo tũrĩ ciana ithano nĩ mam dad ndarĩ kuo nĩ akoretwo ahurũka so harĩa nĩ ghetto nĩ ndathomaga cukuru hau hitũ hetagwo Ngonyumu primary school na ĩ Nairobi o hau haitũ ya Kanjũ so nĩ brother kwa mũnene kwanza akiuma cukuru akĩrega tondũ already wetwo nĩ kĩmwana kĩrĩa ingĩmbĩtie kũingĩrana arega cukuru aingĩrire dumping side Dandora kwambia gwĩcarĩria mbia so mam nĩ single mother twĩ hau ithuĩ ta ciana ciake brother kwa kũu nĩ aretha mbia citiraigana so nĩ ndĩ class 6 nĩ ndĩradropire na gĩtũmi gĩatũmire nyambe ndige cukuru niĩ ndĩna mĩaka 9 ndambĩtie kuona mweri period ciaku nĩ ciambĩrĩrie gũka wĩna mĩaka 9 so cukuru ũgakora rĩrĩa ndĩrathiĩ cukuru ndekĩraga gĩtangari mam ndangĩafford kũgũra pad oko irio nĩ araga pad ndangĩafford so ũgakora rĩmwe ndekĩraga gĩtangari kana godoro ya mami witũ nĩ ndameninĩte piũ so niĩ maica makĩnemera hau nĩho ndatigire cukuru you can imagine gĩconoko kĩu rĩmwe nginya nĩ kumanĩra hau nĩho niĩ ndatigire cukuru ndĩ class 6 gũtiga cukuru ngĩingĩra rĩu Mbũngi jesi ya kũu gwitũ ĩndĩo we ndũrĩ wona na mũndũ kĩmwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndona na mũndũ ona ndiũĩ atĩa kana rita rĩaku rĩa mbere ũgwĩkora atĩa ta tũtarĩrie rita rĩakwa rĩa mbere nĩndonete period ũguo ngũkwĩraga so nĩ okĩte na ĩgathira so niĩ ndĩ gũkũ nja nĩ ndarehirwo mwanake nĩ wakũrehera best yakwa already we mwena tuiritu tungi mũracera na tuo gũkũ nĩ ndanyitania na tuiritu ũkĩreherwo mwanake mwanake wĩigana atĩa ti mũnene yarĩ 16 ndĩna 13 hau ĩyo no age nĩ rakavana so niĩ okire akĩngũrĩra ndawa cia kũrebia akĩngũrĩra bangi tondũ ndambĩtie gũbundithio niĩ ndagũrĩrwo kĩrĩa ndawa cia kũrebia bangi ngĩchoma so nĩ augire tũthiĩ nake Julia wachoma he ũndũ ũkũigua niĩ ndanyua bangi kana ngetheca kĩndũ ta ndarĩria wachoma kwĩna kĩndũ ũkũigua ena steam bangi ena steam yake ndawa cina steam yake kũ mũndũ aiguaga wega kũ niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũĩ niĩ ndirĩ ndamenya maica ndũrĩ wamenya maica niĩ ona itakĩ ndanyua nginya njohi ndũrĩ wacama na nĩ ndĩna 30 nĩ ndamenyuĩte 13 good years rĩu niĩ ndĩ fara kuga wĩ fara no nĩyo rĩu rĩ mwanake nĩmũgũthiĩ nĩũkwĩra mũthiĩ nĩ akũnjĩra tũthiĩ nĩũgwĩtĩkĩra ĩni akĩhe bangi na nĩ anjĩra nĩ akũhe igana na igana nĩ mbeca njega we ĩni anjĩra nĩ ahe bangi na anjĩra nĩ akũhe igana koguo nĩ ndathire ngĩkoma kwa mwanake mwathi nake gwake nyũmba gwake nyũmba wĩkĩrĩtu kanini hĩndĩ ĩyo akĩnyingĩria gwake anyingĩragia ehithĩte to mũrango wake warĩ ũyũ na mami wao no na Ngai na njĩra ciake nĩ ahotire gũkũhitha gũkũingĩria nĩ ahithire na akĩnyingĩria to nake Ngai no endaga ũkene
Ukiingira ngĩingĩra ngĩingĩra ngĩkoma rĩu rũcinĩ ndiahotire kuma to mami wao ndathire wĩra. Njũria atirĩrĩ nĩ ũrateng'eria syllabus mũno. Nĩ mwaingĩra nake nyũmba? Twaingĩra nyũmba. Gũgũthiĩ atĩa? Nĩ arenda tũkome tuonane kĩmwĩrĩ. Gwĩtagwo gũthandũrana? Nĩ arenda basi tũthandũrane. Nĩ mũgũthandũrana? Nĩ ndĩretigĩra to ndirĩ ndageria. So nĩ athire akĩgũka na bangi ingĩ na dawa cia kulevya nigetha ukĩrĩa rĩo tagwo ma white nigetha ũrĩa rĩo nigetha ndio so nĩ twathandũranire kĩrĩu nĩ ũkena ndigũkena to nĩ ndaiguire ruo mũno ngina nĩ ndablidire for the first time no we nĩ agĩkenire rĩu niĩ gũgĩkinya rũcinĩ ngĩambia kuga ndĩrenda gũthiĩ gwitũ mũciĩ ndigiuma mami wao hau nja ndathire wĩra mami wao rĩu no amenya mĩrango nĩ ya kũrigania so mami wao atindire mtaa mũthenya ũcio rĩu ikũbidi niĩ hingĩrwo nyũmba ũgũthi kĩoro kũ kĩoro ndiathire kĩoro tondu akirite ndiakirite ni ndarite bangi na matawa ugikomera we ugitinda toro nyumba ngitinda toro mwanake ni aguthii kundu ni athire to athia dumping side nake no dumping side athia gucaria kuma plastic ku so ni ndahingirwo kire kuhingurirwo utuku rira mami wa ekuo uinuke no atana kuhingura ni mugwika undu ungi tutiekire ni ndaregire to no igwa ruo ni to ndaigwa ruo ni ndaregire I understand yes so ni ndamurehire mugomo na ngikoma ngimwira ndirenda guthi gwitu koguo ni endaga na ngiuga ndangimwira riri ageria nguga mbu mami wa oke haha wakimumire niki wakimuhurire nduga niki mwana wituma tondu ni ndaigwa ruo ni ndira bleed ko ndire nguo cia gucenjia na ndagutekeire kia hau niwe hari na kihoto wari na kihoto so ni ngicoka gwitu bara iria ndonirio ni mathi akihura gicoka akindwara gwa susuito bado kukorogosho susuito nake akinjoerera ni ngiona aya ni maramena matiranyenda hau ni hoda dorire gethi street riu town na ugituika shokora kai no athi watuika shokora ndatuika shokora Koduru highway Koduru niki ukandaragiria ithe ndwanjira ndi fara we ukandaragiria Koduru ni kuhoya highway kuhoya ngari cirahituka waga kumi wa bao so ni ngikara street ndina 13 years ni gwatwikire kanjo ni ciranyita ciana rĩu niĩ hau nĩho ndacokire mũciĩ gũcoka mũciĩ mami to nĩ anjoire wega no ndiaiganĩire to niĩ gũkũ waikara ihinda rĩigana atĩa gũkũ street ndaikara mĩeri 5 na kũndũ nagĩa mpenzi ndaikara street ndacoka gwitũ gũcoka gwitũ ndiaiganĩire ngĩũka ngĩnyitana na Kimjama Jehova rĩu no arekeria mũno ngĩkwĩnja mengi ekuma kũ oko itura the 13 nginyitana na Jama tutiathandũranire rĩa mbere na nindamenyire rĩu fomu rĩu ni ndoka mtani rĩu we wĩna fomu nina fomu nindanyitana na Jama tũgĩũka tũgĩthandũrana akĩhe ihude na 13 good years rĩu niĩ ndirenda gũikara gwitũ na wĩna ihu wamenya atĩa wĩna rĩo ndamenyire na mĩeri 6 andũ kũnjĩra we wĩna ihu twamenyaga we na period ciaku itiroka na ndiamenya ndaiguaga mwana agĩthaka kwanza ũngĩanjĩria ndĩna ihu ndarakaraga mũno no njũria atĩrĩrĩ mwathandũ na Jameno no marika mũgĩthandũrana nga maita maingĩ ndathia gwake na ndũramaka na ndiramaka onyota ũgateng'era so rĩrĩa ndamenyire ndĩna ihu ngĩoya nguo ciakwa ngĩthamĩra gwake to ndirenda gũ stress mam na ihu so adigete na miaka 3 ni ndari na 13 we na 16 so tukihikania early marriage mami wao ndanyigatire ni andu aria kwa mami wao na mami wake joya wega so ni ndahika ndina 13
gwatwika mwanake riu ni ambia nake kuhuthira dawa we ndahuthira dawa no ni anyua njohi riu ningi ni ambia kuhuthira dawa ni ambia kuhuthira dawa gina gugakinya akagura bangi akandehera ngendagia we ni urenderia ubangi andu kugwitwa anake airetu are matumagira ya ni mamenyaga ni wendagia ni mamenyaga na ni mokaga makagura so ni ndoka nganyitwo ni borithi gatwarwo police station mami twakajigwira thaka ko bia ako kakaduta so ni hakinyire nyitetwo hakwe maita matano we na ihu ndio na ihu so ni ati ni kugeria go save nigetha ukione cia riri cia ukigia mwana ndo wagiteseke so ni ndaikarire miaka 3 marriage ni ukugia mwana ucoko mwanake abie madharau riu kuhuraga ke konuma kurutaga njotuko so ni twambirie kugiana nake ndina ihu to ona daciare mwana premature wa mieri 7 so ni daciara ndacokire gwitu osoka gwitu mwanake oka rumana eko rumau mamitu ekumwira atia ona kumuruma ngui na kumura ndari na mumaraya ruta ucio mwiritu akumumaraya tawe kai mwanake kwaga thoni so ni oka kurumana ngagia guoya yani aroka karugama hanyuja akera mami wanyu nduri hakiri wewe mundu none ta wi mugima wi mwana maraya ngui so ni ngagia mami wanyu akakurekereria ni ngora ugacoka gwake nigetha gitie kuruma mamu wanyu niguo ati ndige guconoka to kwao na gwitu gutiari kuraihu so ugagicoka mwagikarania gacoka tugagikarania tukigiana miaka 3 bado no ndirendia bangi so kwina muthenya umwe ni ndiari kuo ndathiete thoko thigari cioka tini cianyitire ciakorie mwanake ikenyita we mwanake nyitwa na bangi 60 ici njohe twarwo kamiti atwarwo kamiti riu ni maica ni mambia kunemera ndambire kuingira Dandora dumping side wetha ngiremwo to ndioi uria mekaga we ni kureherwo ararehagirwo ya ugakora ndatiga mwana baby care hwaini ona ndire ona ciringi ya kuriha baby care so ni ndatiganire na kuu ngioya mwana wakwa gicoka gwitu osoka gwitu atoro komite miaka igana ahingirwo miaka 6 so ni mwana wakwa ngimucokia gwitu ni ndacokire riu street ko Nairobi street riu ndigucoka guthi kuduru kana kuhoya ndaingirire umaraya wathie kwiyendia kimwiri wondere mwana riu ureyendia kuru ndirendia kijiji okoria ngaigwa kwina bia waruta customer kumekumaku kwanza customer kijiji gwitu ndugiagire ukumona atia kijiji ko uwe ni arefi majichanganyite na matawa na kwina haria airetu ongegera gwitu one maikarite mewira koguo na customer darastrago gusaria ni gukaga gwita we niho wathire ukiambia guikara hau niho ndambirie guthi guikaraga kona bia riu ni kwa upgrade ni mekwambia ukugurira wa 50 wa igana wa mere mwarihagia ate murarihia naki na githimi kiriku tutiarihagia na githimi customer niwe kwa na bei to ni ndina thina gutire bia ndacaguraga mutikurihia ringi gicoti kana ki iyo 50 ni kurarage gutungata asa 50 asa ni ndeka cigana 50 ni soti ahotha guka kwire soti 50 kana America na igana no ndakihitukia neno ya 50 waigera rierwo ku nyumba-ini ona kana chumu-ini ni ku machoche kona-ini ku korogoco-ini mukurugama atia muingire handu na okorwo na murata waku umwe aturorere tutigakorwo biashara ethire ni mukuite kamuringiti mukwarathika na kindu asa ona no muiname na murikie ni chuna boga to nginya mukome ndo ndarage ithe dia kwira ni riu ndi maundu ba ndo ndarage to nginya mukome
Ni mukurugama ona no murugame na murikanio we aitekira raita we uthie we ni hindi arugamite atia mukurugama atia kama mwiretu aka nie muinamira we thutha karekia itagwo ka dog style kahara ka stand ga stand mwana one mwago ni ukarekia ati ni mugagithie na wiga ndurahuthira CD very risky ndurahuthira CD kai no magana meni muguthie handu mukombore rumu no mahutini maya akuragia riri customer gukaga kuria riri tuthi rumu ndehe magana mere kana tuthi chum guhe magana mere chum ni kure macocoro-ini ni handu habangitwo macocoro-ini kuo ne muguthie na mukore angi kuu riu orio tuthi turihe rumu mere kana tuthi macocoro guhe mere ukona kaba muthi macocoro tau no ukoro ni ukora andu angi kuu onao kuo no muko umwarugamite hano ri ungi haria mutarakeigua na guoya mukire suguri na mundu ra concentrate na game yake hena kabo tuga concentration is a game mugoka mukaragia baadaye ndirakuonire riu gugucoka guthia riu no ambiriria riu ndambiriria undu gituganite na andu a mihiriga mingi jagiri ciothe arume ni gutungana na arume mithemba mingi ni amwe nene amwe ayikonyoku uguo so mwanake ni oho miaka 6 ni arihirwo bill sirage eja agikara jera kamite mieri 6 akiuma ayikora we ni wathire street-ini ayikora ni ndathire street-ini ni kwambia kunjaria ni twacokanire nake gũcokana nake ona tutia daninire mieri 3 itahetwo ihu ringi ria keri njuri na guku street ni waraga kugia ihu niki na ndurahuthagira CD guku street gukorwo we mjanja ugutuika mjanja atia ukameria family wauga ni guciarira bururi mugima street tondu ahota guciarira imundu ingi no toy no uyu nduramumereria ni mwikigia ihu ringi bado ni ngiciria mundu ni agucenjia riu ni okire ewas kutuhuraga dina ciana ciakwa kunjingata tukunja na ciana so nitwagianaga nake wakwa ni ngacoka gwitu ngaikara wiki ngora ningi ngacoka gwake na ciana oguo so ni twacokanirwe bado nake baada ya kugiana no amea no heaga mundu ka chance abe acenjie ndacenjirie muthenya ucio ngurikana kwa Saturday ndaruta wira wakwa wothe kuhura keguo yani guthambia okire utuku muriu akiukiria ciana ciakwa giciruta nja thaa 8 cia utuku oya thani ino ya kauru akiguthaya uthio kirema gikikoragwo nakio haha ni ndieiguire rucini ndekorire mama Margaret watorogoco no agutwara ni andu aitura majirani ni ndekorire mama Margaret Yorioka nigwenda nyandekerwa P3 yugai no mwanake ni orire to kwina ria mathire kumwira ni ndoya P3 so ni gicoka ningi moko-ini mama witũ na ciana igĩrĩ mamu wanyu ni onekana kugu ngai na ciana igĩrĩ so ni ndathenekire mieri 3 na ciana to mam ndangĩhota kuni provide na provide ciana ciakwa so ni ndahenirie mamito ndathi wira ni ndetha wira wa mukawa muhenia kwetha wira wa mukawa na wari maheni wathiaga ku mutigire ciana ndamwirire ni wa per month shara ndamutigire ciana ngingira tauni kwiendia guku Nairobi street ini yeah
So dia mutumagira mbeca muthenya ndakorie ici uratumoro muthenya ri na ni mwisho na ndamwire ni mwisho wa mweri so ni ndendagia ugakora mwisho wa mweri niguo ndiramutumira Juri muthenya umwe ni kwendia mbeca njega ni kuringana to nginya kuria ndirakoma lodging ni ndirariha toro akombarita lodging town ni kuna lodging sigana na 50 so ni gukulingana so mam ndamusifagira ciake mshwari ga make sure oko gamutumira girita 8 kana 10 wakoro cigite hau uguo no ani njega ni arakurera ciana so nawe arume ni marakuonia rukungu kuu ona kuhurwo arume ni matecaga mundu wathi tatu scenario takamwongeririkana karia ingeririkana twari River Road town so customer ni twanywire nake nakienda tuthie nake gwake uthi kwake ahorire na kenyita kia hinya gukunyita kia hinya nduguthia mukome nake kwena kuria gwa biashara na kwena kuria gukunyita kia hinya gukunyita kia hinya ni atia gukunyita kia hinya anyitire na aratake wathire ate tatwire wathire ithe twanywa njohi twanywa gwakinya thaa 8 cia tuko ajira narenda tuthie shoti muramithira ko ngimwira guko kwina rumu akiuga guko kirafu giki gitikorwo na rumu iguru rumu guko na twethire ciaja so akiuga handu twethe ciaja itutithi kwakwa ningitikira tugithi nake uthi gwake twakorire ena aratake aigana atatu wiki deiki na demureu guguthia atia nie ni ajirire thie ndithambe na ngithi ngithamba ugithio gikonyora ni ugikumutha wega na ngicoka ndakorire prepare irio na ngiria na njohi ene ni nyuire so tigo racoke ati na njohi ene ni nyuire na ndaria nyama ciene riu ni haria ndamakire ni akihinga murango agikia safi uhuko guthi bedroom twakorire aratake atatu na akiwakana acio tatu wa makora meku bedroom meoriri mena nguo mena nguo so akenjira nyambendekanie na aratake aratake ni matwikire akunyita Juri wambe urikania aratake akimbabi munene na okimwiri riu ukiambiria na wa mbere kwanza njuririe ka ni J Foursome niki higadirisa tu Foursome ate nie twike sex yani ya double nie na aratake acia tatu ni ugwitikira so ni ndietikirire no rundu akiri na wiki na diari na wiki na ndikwene riu Foursome ri iguthia atia ni ria ndana igwe kiariririo ha ni thirisam kai tuigue Foursome mugane nie mwaganu ndetorora ni kureherwo ndehagirwo ha ni ndi ndaigua Foursome tatutaririe Foursome ya na atia so ni ne manyitire marutire nguo othe acia tatu makiruta nguo na ni iria ndaharukitie makindarurira madarurira nguo riu umwe ni wanyinamirie gitanda-ini dog style ukinamia ugo gitanda-ini dog style no ngi kunjika kanua kuingiria kiga giake kanua arafa ciangi eri ni romance mareka romance o enyewe niguo aya eri marikia o maingire he undu itaranyita wega tutandirike tunyite wega turiana uyu wa kurehe nawe na anake angiri haya ni muingira rumu haya muingira rumu ri we no uragithi dog style ni uyu muma nake matigara aya ngiri eri mara romance hau aya maita o macoke mara romance yo mari eri ku they are gays gays mara romance so ugigitindikwo ni uyu o marikia haya gimagicoka mundu ekuingira rita riake so aria manjingirire ni atatu umwe no ndamwikire blow job iyo ya kanuma iyo no itagwo Foursome Foursome matigo kiugiriria muno so nie ni mandeire bara
Makurutira wira ucio wothe ri mandeire bara gute baada ya kurikia wira wao uria marutire kunyita mandeire bara no guti mundu akuthiri na thutha gutiri mundu wahuthirire hau ni mekire gitihio marikia ri ugutwarwo ku mandeire bara utigugute bara ya ndekorire Kasarani utuku muthenya rucini kai ndekorire Kasarani no wake mahotire ndwakigeire thina ndiageire thina kwanza mundu ria wanjoire wani sevire adwarire Neema no thibitari ya Neema ya Kasarani adwarire ku ngikwa check up. That's very sad. Yeah, roni gucoka ni ngibidi joke muci ro daso ni kuheo kindu ni kuheo mbeca ndiaheirwo mahuthirire bure waraithio kimatungata bure yeah ndarihirwo na njohi na nyama ucoka uthie ku riu gucoka ndatwarwo Neema ndarorwo ndekwo check up ni njoke gwitu igana ndaheirwo ona kwina ndagitari etagwo Ann Neema ni waheire igana ihaica nduthi ngithi gwitu kuthi gwitu ndakorire mam ngimwira situation uria kuhana no ni ndamuhenire ni mwanake wa boss wa nyita niguo ndakamenye wira uria ndarutaga agigitikira ndaikara mam adugata ndahona kawari murwaru ndari murwaru we ukawarwarire erito ni makejitaga ni force force that's very sad yeah ikara wiki kisokia hinya ningi ucio ni street ate ngikara wiki gicokia hinya eni ndina ciana igire ugicoka street ini ndina ciana igire baba ndarenda kumenya kiria mararia kiria maranyua wa mbere ni ingira cukuru riu ni ucoke street ini ni njoke street thomithie ciana ugicoka street ngicoka street mami amenyaga kwina best yakwa wetagwo Irene ahutirie mam kimwira muiritu waku mam ni shuku no ndanjiraga so ni ndamurehera bia na shopping darasienda rauga besa ici ciakwa ni cia giko ndarenda so ni ndatwaraga shopping wakora ndaramehũthĩra ngamwira riri atue ndarehera ciana ciakwa tiga ke kwina ng'aragu ndarehera ciana ciakwa ikabidi tu oe so ni the street ni rĩrĩa ndokire rĩu mũciĩ mam akĩnjĩra Inoro TV nĩ iguĩte kũndũ kũratwarwo no wĩra wa Gulf gũkũ kwa Arabu ningĩ nĩ mũndũ ũkĩte interview hau tu yeah so mam nĩ aigua andũ nĩ maratwarwo majuu na bada noya dana safe rĩu niĩ gũka ndĩ mũciĩ mam aranyita guko tugathi cyber guthi ngarĩhĩrwo igana ngahũrwo photocopy passport to passport ngoria ni twaki mamu itwakanjira ati araiguire guthima juu mundu arendekana passport wakihurwo mbica ngakihurwo mbica cyber kwina mwanake ngitagwo boy ngimuria passport ici cia mbica nicio citora mundu majuu hau niho mam amenyire ti passport ye ya bia the passport ye na ya bia so ni ndiari na bia na mam ni arenda thie majuu to ni igwite fununu ndirendia arenda ukarute wira ukihere giconoko guku town yeah mam athira gikomba hĩndĩ passport ciarĩ ngiri 3 ni athira gikomba 6k tugĩthi cyber tugika maundu maitu riu tuketerera appointment tuthi Nyayo ni ndetwo ndathi ndarekia kuoyo irore riu ni tweterere passport yume riu ni ndaugaga iruma na mweri toguo niguo tweritwo passport iruma na mweri so mweri ugithirwa kigutha mieri 6 ngitagirira passport
So ni ndacokire bado street Westland. No upgrade. Yeah. Ugithi Westland. Ndaingirire Westland. Westland ko ugatike dia ndahenagia mami to ndirathirege. Excuse me. Ndirathirege ona to ndanyitanagia rege nedo. Rege ngamuhenia ndirathikesha to hau haitu ho gwitu makanitha ne mainge. Ni ndoka rosire ga make sure ndire muri muno urike choma bisa. No raire ukigandurwo. Ndairwo ngigandurwo. Riu ni ndiahea mambia ndoka shopping ndiacoka riu ndi gwitu ndathi koka nini ndeka shopping ngaruga to mam naugaga mbeca ciakwa cina giko ndarenda mieri itandatu guthira ngihorirwo thimu ngire passport ndathi ni ndamigira Nyayo ndoka ni ndaikara nayo muciĩ wikara nayo muciĩ netwe agent tuli kundu tuwi no mam ni ajoithia passport ni akomba bia ciene so kwina mutumia ungi wetagwo Tatiana murata wanyu tuge ni neighbor hau mwiritu wake anathi kiria Qatar na Saudia so nieto atumia kuuwe uria maragiriria mundu uria no amenya uria ni mumara yake ni ngitigira ngira mam wasatia nae nduthio murie namba fulani toko no akuhe agent fulani na mam ni athire na akiheo namba na Tatiana kuheo namba nitwae namba tuhure kuhura tukirwo ukai town muthenya ona mugithie na mukue passport na mugithie tugithie mwathi mugucoka guthie atia twathi nie majirire ndiratwarwo Qatar wira wa nyumba agiuga ni sawa to na guku gutire wira ndiraruta no kwedia ona ni huruke na ri kiga kihorere so muthenya no wakinyirwo wa go travel ni ndirarora contract kana ticket kuria ndirathie ona ndio ria guthiaga ngithie airport matha maria nyandikirwo ngisafiri ndekorire Bahrain bũrũri wa Bahrain Bahrain ngithie ngio office-ini uthiite nginya bũrũri wa Bahrain na ni ngwe wa Karanja ni ndathie nja ya bũrũri kundu rona mafanzi makwa mamuko kuma na mutinjitaga ona nari ngithie Uganda ona kana UK ona ni nikendia kwijibure mutondo no ni ngwijibure no ni uthi Bahrain ndoirwo ni office riu ni jeterere boss wake ajoe waithiwi ndakinyire kindu tainyanya muthenya by the 11 ni ndokite ngakirwo ngatwarwo nyumba riu rucio ngambia wira no hatwaro kundu ndatwarwo riu wira wa nyumba mararia ruga iriku Kiarabu so nini ndabirie wira wamenya ni ukuhota language iyo yao kana no gustruggle ndikuhota no wakirwo nguni gukionio kihure ndikuhota lugha iyo yao na to kwina riria magiaga ngamarumania to marafos jarie Kiarabu na dikioi so ni ndathie ndaruta wira mweri wa mbere wa keri nyumba iyo ni ndakomaga iguru pio so fathi ndahuragira iguru masini ya nguo yari iguru ukianda no riko na bedrooms yao so muthenya umwe ngihura fathi nguo cia mzae wako cia wira mzae ni okire mzae agiuka mzae wa nyumba agiuka ni ndia muonaga ni nguo ndekiraga masini-ini ayoka kinyita na thutha ngimurutania moko ngimuria niki araria Kiarabu ni ndiraigua so ni athire na mbere na guka riu tutirerewa na ruga oka na thimu aga translate akanyandiki akandika Kiarabu eka translate na Githungu ni ngathoma riu okaga akani threaten jiki uria arauga kana nyone uru kou kana
njoke Kenya ndikanacoke baharini. Agacoka akanjĩra nona mũcinga ũrĩa ũkoragwo harĩa rũthingo titoĩ uko mũcinga. Na warĩ mũcinga? Yeah. Akanjĩra titoĩ. So nĩokaga akanyita kĩa hinya. Nĩ ũgũthandũra? Yeah. Na CD? Ũguo. Ndũkũgĩa ihu? Kĩndũ kĩa mbere ngiuma Kenya airĩtu maugaga wathi girl fruta family planning niĩ ndiarutĩte yakwa. Yakwa nĩguo thi baharini atigĩtie mĩaka 4. Koguo arĩ na mĩaka mĩingĩ? Yeah. Rĩu nĩ gũthandũra na kĩrĩu? Akanyita kĩa hinya. Mũthenya? Rũcinĩ thaa 11 agĩthiĩ wĩra oka agĩtua nĩ nguo ciake cia wĩra aroka kuoya. Agoka akanyita kĩa hinya. Na wendo akĩmenyerete rĩu? Akaikũrũka na nguo ciake. Ndamwĩra nĩngwĩra madam akanitreten. Hĩndĩ nĩ ũmenyire Kĩarabu hanini? Nĩmenyete hanini. So nĩ hakinyire ngĩona ũyũ nĩokĩte mũno, nĩaroka mũno. Tukĩambia kũfurugana nake. Tondũ rĩu arakũnyita hakuhĩ o mũthenya? O mũthenya. Tukĩambia kũfurugana nake. Kĩamwĩra ndĩrenda gũthiĩ ofici ya baharini ĩrĩa inyitanĩire na ya Kenya. To ona agent wakwa wa Kenya ndamũhĩrĩra thimũ ndanyitaga. So nĩ andwarire ofici ĩyo ya kũu. We nĩ wagũtwarire? Yeah. Tũgĩthiĩ niĩ ndiranyita Kĩarabu ndi ũrĩa mararia. Ngira madam ũngĩ warĩ hau ahure ofici yakwa ya Kenya. Ofici yakwa ya Kenya kũhũrĩrwo thimũ maugire njoke wĩra na mũthenya ũcio ona thutha wa kũmahe kesi yakwa. Okay. So niĩ ndiarĩ na wĩki. Ũgĩcoka nake. Nĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitwo rĩu? Nĩthiĩ na mbere na kũnyitwo. Rĩu mũthenya ta kawaida kwĩna mũthenya ũrĩa akorirwo akĩnyita nĩ mwanake wake wa 24 years. Mwanake wake rĩ amũkora igũrũ? Yeah. Agũkorera kũ? Rumu kũu igũrũ kũrĩa njikaraga. Mwe bedroom? Kuona nĩ mũgraduate mũrathi nginya ũrĩrĩ? Idokaga agoka rumu yakwa kũrĩa ngomaga. Okay. Kũu kwĩna ũrĩrĩ. So nĩakorire baba agĩka. Akiona ithe igũrũ? Yeah. Rĩu niĩ ngiuga rĩrĩ. Maũndũ marĩa ndĩretigagĩra rĩ? Ũmũthĩ gũkũ nĩ ndĩroragwo. Kana njokio Kenya. Ndinĩte mwaka. So niĩ ndetereire mumĩrĩra ũrĩa ũgathiĩ tondũ rĩu tondũ ndirĩ na mũndũ aitũ kũu. So mzee ta kawaida nĩokire rĩngĩ. Ngai mwanake ũyũ gũtirĩ ũndũ wahanĩka mũthenya ũcio? Gũtirĩ ũndũ wahanĩka, athire na agĩkira. So no nĩ arĩkirie shughuli? Mwanake amwona nĩ akũrĩkia shughuli? Nĩ akũrĩkia, mwanake ndakũgiria arĩkie shughuli. Nĩ arĩkirie. Okay. So rũcinĩ rũu rũngĩ 5 ũrĩa amenyerete gũka gwĩtwo nĩ uniform ciake cia wĩra aragĩra mokire na mwanake. Jehova mũtinyongerere maĩ rĩu. Moka na mwanake kũ? Rumu yakwa igũrũ. Marĩ erĩ. Nĩ majikia gĩtanda-inĩ, nĩ mahinga mũrango na mandarũra nguo. Jehova Ngai. Mwana na ithe? Rĩu nĩ mwana na ithe. Nĩ makũruta nguo? Nĩ mandarũra nguo, nĩ majukumana na kũu gĩtanda-inĩ. Mũthuri nĩ anjĩke, mwanake nĩ anjĩke kanua. Ngai mwathani. Bũrũri ũyũ nĩ waku kana nĩ witũ ithuothe ma? Rĩu rĩ mwana na ithe? Mwana na ithe. Mwana ndarona ithe njaga? Kũu matirĩ aibu. Rĩu nĩ thirisamu ya mwana na ithe? Mwana na ithe. Rĩu niĩ ndiarĩ na kũndũ gwa kuga kana kĩ, to nĩ gwagwĩtwĩkire ta kamũmenyero. O erĩ mokaga rumu mageka ũrĩa mareka makanyita. Nona ithe nĩwe wathiaga kĩga-inĩ? Yeah. Nake mwanake? Kanua. Ndĩmwĩke blow job. So niĩ ngĩona aya nĩ mamenyerete. Jehova Ngai mwathani. Nyina nĩ ũramwĩra? Nyina njĩrĩtwo ndageria kuga nĩ ngũragwo kana ndikona Kenya na maitho. Rĩu ndũĩ ũrĩa mangĩnjĩka toko no manjũrage gũkũ. Rĩu niĩ ndiaugĩte. Rĩu nĩ ũtindĩkane na mũrigo? Nĩ ũtindĩkane na mũrigo. Mũkuona nao kĩmwĩrĩ maita maigana o mũthenya? Mũthenya okaga o mũthenya, mũthenya mwaganu. Okaga o mũthenya o mũthenya. Tũcio nĩ mũthenya mwaganu. Mũthenya mwaganu gakũrũ.
Gathe gakurui. Ya, gathe gakuru. Ni karahota wira. Ni karahota. Ona no ukuigua wega. Ndikuigua wega to ni kunifus. No kaba nguhe ni kiendaga. No ko ni karakena. No karakena. To ni karagio ko muthenya na karoka na threatings. So ni muthenya ku gutihiri mwakomina mwanake no blow job wa muheaga. No blow job. Na kio na ekigaini. Yeah. Gatheke na ta miaka igana. Kari na kindu 60 hau. Gakware. Ni karahota wira. Ni karahota. So ni muthenya umwe to ku daruta wira nja ngahata parking niko gacoka mawira wa manyumba. Muthenya umwe nini ndoire bagi yakwa ngihitha store-ini ya nja. Bagi yakwa ya nguo ya indo ciakwa ngihitha store-ini ya nja. Kuhitha store-ini ya nja ti rucio ndokere wira. Hau niho ndorire. Ukiora. Ngiura itakumenya kuria ndirathi. Kwari dinasara. Themwe githie rucini. Themwe githie. Imatiokire maruta wira wao ta kawaida. Ni anogoku riu. Ni anogoku na ni mathitoro. Na muthenya ni athi wira. Gathe gathige kanogoku. Gathe ni gathi wira mwanake ni acoka toro. Ni kunogoka. Riu ni njikoroke thie nyambie mawira makwa hau niho ndorire. Ngikua bagi yakwa ngiura. Kura ndathiururukire Barin. Gisaria police station itoe harere. Ndorire kindu themwe dinasara themwe githigo kinya bae nyanya ndari Barin ngithiururuka ngieta police station. No Ngai ni mwega ogithia na bara ndikora ihungio na uniform riu ni ndiamenyaga ni Jesse guthi hau makinjira o ni Jesse kuti borithi ni majoire makindwara police station. Kuroro police station kirwo nyandike report hau. So katumia kaborithi kamwarafu kari hau katira kinjira wena maugo ni kwa gwikite drop case ino to passport yaku tugukuhingira ndukanoka Barin ringi ni ndakwamagaca ni ndenda gucoka gwitu Kenya. Makinjira njikare hau nja bench-ini ni mahuriire mdosi wakwa thimu. Okay, so mdosi augire agoka 5 ya hwaini niguo aumagira wira Muthuri. Yeah. So ni ndaikarire borithi ngina 5 hwaini. Muthuri oka agithomerwo kesi ria ni ndandika agikana. Ukana ni ndiraguruka ku ndiramera ni ndenda gucoka mucii. So ndari na nguo ici cia wira ciao ici matutumagira cia wira mubuto na t-shirt. So ni thiete bathroom ucenjia haruke nguo cia mucii. Riu ngiuma kwina gicio kiari hau uguo hau niho ndariraga. Jama mwe akiuma nako akijira mambo ngimira poa. Akijiruya ndirarira ki Wiko. Ndi borithi. Borithi ka urethambira borithi. Gucenjia nguo kwina bathroom. Okay. Ngimwira poa unalia nini ngimuhe mathina makwa akijira tani side akijira mimi naitwa Hussein. Mimi nafanya na embassy ya Kenya Barin. Mugikuyu, mugithweri. Muthweri. So hau niho mdosi ndari ku office ni ndarega. Hau niho Hussein anyitire guoko tugithie nake akiuga ni arenda kuona kesi yakwa. Akijira jikare hau nja. Jikarite ndiye make siri ate gicoka ngitwo. Hau niho ndakorire Hussein to nio kiarafu. Akira boss wakwa uyu ni aguthitaki na kesi hano na ni urarega mwina mwanake waku uria mumwikaga. So to ni urarega reke tumutware thibitari tuone maumirira. Hau niho boss augire asa ni nguriha ndege. Ni ngumurekereria ni nguriha ndege. Gutiri bata mumutware thibitari agathimu. So hau niho ndarihirwo ndege andehire ndege gicoka Kenya. Soka Kenya ndiracoka na mbia. Uti mbeca woka nacio. To kindu kia mbere
anyambite akanyigiria box akanjira musara wakwa ndumage baada ya mĩeri 6 nĩguo ngatoma mbeca njega. So ndiakoretwo ndarĩhwo tondũ ndarutĩ kũu mĩeri 6 ndandĩhĩte. So niĩ ndacoka gwitũ ndietigĩrire ngĩcoka gwitũ. Gũcoka gwitũ ndaikara ndaikara mwaka no mĩaka 2 ndona nĩ ũrimũ passport yakwa ndĩgũtũra nyũmba. Ukiuga ucoke Yuga rĩu to na ndauma bari-inĩ nĩ gũtirĩ wĩra ũngĩndo wĩtiga gũcoka street. Nĩ ũgĩcoka street-inĩ? Yani ndacokire street ta mwaka mũgima. No nĩ ndakinyire handũ ngĩnoga. Onawe ũkĩnoga? Ya, ngiuga passport yakwa bado no njerũ, akengerie kũngĩ. Rĩu kũgeria kũngĩ ngĩtwara passport taoni, ngĩthiĩ irathi ici training igwa irĩtu mathiaga ngĩrĩkia, rĩu nĩ ndatwarwo Saudia. Ũgĩtwarwo Saudia? Ya. Saudia ndathiĩ ndakinya Riyadh ofici-inĩ ndaikara ndoka ndagĩrwo nĩ mwene nyũmba. So niĩ ndambia rĩu wĩra wa nyũmba ta house girl. Ndutĩte hakuhĩ mĩeri 2-5 ũrĩa ndamenyerete ndambagia mawĩra ma nja ta barin ngarĩkia na ma nyũmba nĩguo ngarĩa breakfast. So niĩ ndĩriko-inĩ madam wakwa okire akĩnyita njohero. Madam rĩu nĩ madam rĩu? Rĩu nĩ madam. Ai hĩndĩ ũndũ gĩtunguhire? Hasa ũrĩa ũgaslim ũguo? Ũrĩa ũgaslim. Ai kũnyita njohero? Akĩnyita njohero. Ngĩmũria nĩkĩ ndaririe. Bado mũthenya ũcio twaguo bado ngĩmũria. Hau nĩho anjĩrĩte ndirarega nĩ ndĩ mũhiku na ndĩna ciana no niĩ nyendete airĩtu. Ngĩmũria wendete airĩtu atĩa? Atĩ niĩ nyendete airĩtu. Ngĩmwĩra sawa nĩũkĩendete airĩtu nĩkĩ ũranjũria na niĩ njũkĩte wĩra? Akĩnjĩra nĩanyenda. So niĩ gwitũ kuna mathĩna, ciana ciakwa school fees kĩrĩa mathirĩ mekuo, nĩ ndamwĩrire twĩke deal nake andĩhage tuka have sex nake na nĩetĩkĩrire. So mũthuri wake arĩ mũjeci athia wĩra agoka hwaĩ-inĩ kana ona gaikara thikũ 2 kana 1 atokĩte. So rĩu deal nĩ mũkũiguithania? Ya. Mwarĩkanĩire atĩa? Andĩhage. Mbia cigana? 3,000 cia Kenya. O rĩrĩa tweka. O rita rĩmwe? O rĩrĩa tweka nake. To have sex nake akandĩha. Rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra we? Akamwĩra tũhavĩte sex toni ndiamenyaga maũndũ macio andwarire kĩrathi online. Gĩa kĩ? Lesbian. Nyona ũrĩa ma lesbian mekaga. Yani ona twathiĩ gĩtanda-inĩ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩka. Nĩ wathomire? Ya nĩ angũrĩire thimũ. Nĩ angũrĩire thimũ akĩni connect na wifi kũu gwake. So ũgakora mathaa mangĩ nĩokaga akanjĩra ndĩ free ingĩre online thome. So niĩ ndathomire na tũkĩambia biacara nake. Nĩ mũgũthandũrana? Nĩ ũkũhĩruta kũmũkici? Ni kila kitu. Unamlamba? Unamlamba na unampiga dildo. Kinembe? Siko biashara. Ĩrothe nĩ kũnjwo tũinũke mwathani tũrogire. Gai! Biashara. Na unalipwa ni ka part time. Njũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ waima kwa rũmeru wĩ kũrĩa atumia? Ndĩ kũrĩa atumia. Nĩ ũramũpapasa? Ni wega mũno. Nĩ araigua wega? Akĩndwara kĩrathi. Nĩ araigua wega we? Ni nĩ araigua wega to oko ndaraigua wega ndangĩokire rĩa kerĩ. Nĩ araugĩrĩria? Wega mũno.
So asa tutaithie riu kire riu njuri atiriri ena deals ndwagurite kuwa mu massage we ena deal toast ena cio toys ciothe no citiakomaga room yake ciakoma room yakwa in case muthuri yake ndakacione. So ni akedwara training YouTube gi perfect munyogotora ko munyogotora niko mutindika wega muno ndirakirihwa kiri wira we ne utindika nawe asa we ni endaga kabe utenda kuigua wega ni ndirenda kuigua wega ni kiria kia ndomire ni deal ya bia na ni akurihaga mbeca icio eni o tweka ni andihaga na ga make sure ni ndacituma kwanza mucie icio ngiri 3 nitabega cigana asa andihaga igana ria kwao ni ngiri 3 Kenya. Igana ria Saudi ni ngiri 3 guku wakimutindika wega ndi mboka ugucoka uikare ihinda rigana atia ndaikara nake mĩeri 5 muthuri wake ni aroka kuu ni aroka ni amenya he undu mwikaga ndoi hindi ndu matuika nginya mabeste nake uraria wega no kanyua wega na tukacukaga ngina muthuri wake ni mwatuika mabeste riu uru muno riu tweka nake lesbian mĩeri 5 ndora kuma gwake niki ndeta kamutano kamucemanio ndauga matimo maisa madehire Saudi uguturo uthondekaga mutumia wene nginya ri ndora kura Daigra Street no igwa Makemboi ungituika ritwa riu ni ndigwite Makemboi guku na ndura mwiruragira muri family ni ndui Makemboi ungituika Kemboi wa Saudia Kemboi niki kura mundu ni ora mucii ya wathi ora kwa sponsor waku all the street wewe Kemboi street wathi gwika atia ikaria maisa okay wetuka Kemboi nduraikara na mdosi gitweka Kemboi wa Saudi ni kaida menya modo wa Kemboi yo Kemboi agana keria ID ni ndathire na passport yakwa so ni ndaikara ku Jamiri ere de Kemboi dirona wira wa clean wira othe dirona ona ndikire broke niko igira riu thimu-ini beste yakwa etagwa Janet akijira igira thimu-ini download kiria dating apps cia Saudia download ni dradate ya rume dradate iretu arafu ndikumanyogotora ugakora akenya aria Makemboi ite Saudia kwina party mekaga so ni ngethi party ni ndiathia party ndathia gutega iretu to ngina iretu arafu ni mokaga ndathia gutega aria angi mathiite party so ngethetia iretu arafu kwina muthenya tikarete nyumba ndaiguire ngengere ya murango mwina u kuria hostetwo ngengere ya murango ngiuma ni ndereba wa madamu uria wakwa uria ndorire gwake akijira atumwo kiangira ngimuri amenya atia kuria ndi akijira thimu ino madam akugurire die na Google Map di tracker dota icio kioyo ugicoka kuoyo gesiria aradwara straight adwarire desert na mari Pakistani makenyitira kou ningiuga ni makondiga kou desert baada ya kunyita kia hinya mena u dereva na Mapakistani atatu arataki bado akenyita kia hinya ni ndauga ni makondigania kou makiria gari ni makijokia kwa madam kudorite madam ta punishment ajoire akihigira wiki kumu no ni aheaga irio ina jitekire gucoka deal-ini so ni ndahingirwo wiki ni ndetekirire ni gucoka deal
to ndirenda kuhingirwo ni onako ire ni marahe. So tugicoka deal, madam tuka have sex nake akandihaga tuma mucie. Riu bado ni hakinyire bado muthenya ngiura bado no kura ndiacokire street ni ria mbere iria ndorite ria mbere ngithi street ya mbere ndiathire ku ngicenjia street na ngitiga thimu yake ndakafuate bata ngiahurira dereva uria roka kungira uthie bado challenges wira gutire kagire gucaria kiria mawira WhatsApp ku mundu acaragia wira WhatsApp kuna ici group cia WhatsApp cia wira ndirona to ndire ID ingikorwo ku nja ni thigari no nyitwo. Excuse me. So ni ndiari na option thimu iria ndagurire baada ya kura gicokia dating site kiambia gwetha andu kiambia kudeti acia iretu acia rafu. So kuna muthenya umwe ndokire ngioyo nende mwarafu eda sleepover tugithi gwake rosine giokira ndakori aharukete uniform cia thigari hangiuga riu Kenya iyo na muraire mugitukorana na ndajire ni muthigari ruka haha riu Kenya ndamona maitho no ndadwarire Kenya kana kunyita atwikire a good client wa muthenya bagugwitaga so ni okaga joya tugathie no ramenya ni muthigari handu hothe ni nguingira ona mikawa-ini tugathie akajokia mucie ani bado noga ni maisa macio ngiuga ni ngioririria kuria deportation guthie ndioirwo ndakecire hau ndioirwo na guanitie mabagi wenda kuinuka enda gucoka Kenya ani marega kujoya ngi lose hope gicoka na kwanza ngabia gutiga kwanza kudetairate gutiga kiria nyabe desirie ninge ko broke ate drona ate uraheo irio ne airetu aria muraikarania nao ngugano like date ya kafaya so gemadeti no kwena haria hakirire ngiuga umuthe deportation ndirathi thenya cio ngithi geikara no ni ndoirwo ugicokio Kenya ndiabire gucokio Kenya deportation wagirire gwikara mweri kana mieri eri ni ndaikara wa mbere wa kere ngina mieri 6 itahetwo exit o muthenya no guthi office kuria haria uhoro wakwa ukinyite njokio mucie so kumbe badamu wakwa ni ararega kuhe exit na we niwe adehire Saudi koguo no nginya ahe exit aikarire Saudia deportation yani mieri 8 akirega kuhe exit hau niho government ya Saudia niyo yaheire exit hau niho ndacokire Kenya mwaka uriku last year kugu na nduikarite pesa iria ndasavite to ciarĩ nyingĩ no ndari na mahũthĩro nĩndĩrarĩha nyũmba kũu Korogoco kuna kuria mamitu aikaraga nyũmba nĩ yambĩtie kũgũa rĩu mbeca iria ndasavite ndokire ngĩmwakĩra kanyũmba ka dramu ka rumu 4 so ngĩmwakĩra mbura nĩ yambia kura gũgĩũka gũkĩmomorwo to kwarĩ hakuhĩ na rũĩ kumomorwo nĩ lose hope ici nĩ thia ibarũa ibarũa ciake ibarũa kone cia kũhũra nguo cio no wende gũcoka nja ya bũrũri ndikoragwo sure to nĩ thiĩte mabũrũri merĩ ngona ndirĩ na mũnyaka na kũu angĩkorwo athiĩ kũu kũhũthĩranĩra bado ndirĩ nderirĩria gũcoka kũu to kũrĩa ndathiĩ ngakorana na maũndũ no rĩu ciana ciaku nĩ nene ya mwana wakwa mũnene 15 years ũcio ũngĩ 12 acio nĩ ciana nene no marathoma tiga tha ici tũrahĩrĩirio Sunday
maticokete cukuru to marahirwo niki mwaki Sunday no iyo kurahia maticokete cukuru to uniform sirahia mafuku kila kitu yeah. Nyumba nĩ kĩrekire nĩ nyũmba irahĩa kũhĩa tima ici cia geto ici irahĩa okay ndaigua nĩ ũkĩgeria maũndũ-inĩ me mothe nĩ ũthiaga kanitha ndatigire nĩkĩ pastor kwenda kũhũthĩra pastor muonania kĩnake nĩ ndathi honoke we arenda kũhũthĩra nena mũtumia ati baada ya kanitha tusemanie lodging atia ruthiaga enda gũta mũro nake ndarakũiguĩra tha nada tuhe contact ciaku mũndũ ũngĩenda gũkwaria mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra mũndũ ũngĩenda kĩ tuhe namba ciaku cia mũndũ ũngĩenda gũkinyana na werĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0792 58 14 40 Maritwa ni Florence Nyambura Gitau Thank you so much for witikira guka kugayana hamwe na ithuĩ rũgano rwaku me Florence I have one belief nyati Ngai nĩ atwendete mũno tũrĩ ithuothe na nĩ atwĩciragia meciria ma thayũ na maũndũ mamwe ona korwo nĩũgeria maũndũ macio mangĩ mothe nĩ atĩ Ngai erĩ ona mũbango mwega igũrũ ya mũtũrĩre waku tondũ angĩkorwo nĩ ũraigua kĩhihia na ũrĩ muoyo na wĩna hinya nĩ kuonania Ngai witũ nĩ akwendete na tha ciake nĩ nyingĩ mũno na nĩ wega hingo ciothe gwĩciragia Paulo akĩandĩkĩra ibuku rĩa Galatia mera atĩrĩrĩ nĩ gũkoma kathemo kamera atĩrĩrĩ inyuĩ hinga ici mwambĩrĩirie na mwĩrĩ na roho rĩu mwarĩkia na mwĩrĩ na Paulo ũcio gĩcoka akĩandĩkĩra Agalatia akiuga atĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto kĩna bata mũno gũkĩra kĩambĩrĩria tondũ kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩega mũno tondũ rĩu thaici wĩna ciana na mũtũrĩre waku thaici mĩaka igana thaici ndĩrathikĩria 30 December wĩna 30 ndĩraingĩria 30 December macio mothe ũgerete ũguo so you are very young wĩna opportunity ya kũhota gũcenjia mũtũrĩre yaku wĩna opportunity ya kũhota kũrora maũndũ macio mothe ũgerete no cenjie na maũndũ mothe meka ona despite maũndũ macio mangĩ othe ũgerete ũguo no ũkarĩkia wega so Ngai eho na Ngai nĩ akwendete na rĩu tondũ wĩ mũciari na ciana ciaku rĩu ciĩho rĩu mentor them now nigetha nao magatuĩka kĩndũ kĩega nigetha generation yakwa nyu nigetha ciana ciaku nacio itikanagere gacĩra karĩa we wagera tondũ ithuothe tũmbĩtwo nigetha we keep improving nondũ maũngenagia ra Ngai nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atwendete tũrĩ ithuothe endete nginya andũ othe ehia endete nginya andũ acio moneka ta matarĩ kĩene you know he is God we nĩ Ngai wa andũ acio matarĩ ega na nĩwe wetĩkire gwĩtĩkĩra nigetha athiĩ na mbere na gũtũcenjia koguo rĩ wĩna opportunity ya gũcenjia mũtũrĩre waku na Ngai nĩ egũgũteithia na maũndũ maku nĩ mekwagĩra just believe in God na wĩre ũhoe Ngai nĩ ũkũhe direction. Thank you so much for coming. Thank you nĩ wega kũmũrikanĩre mũrĩ family mũrikanĩre wa charity ministry nĩ ya kũhutia andũ arĩa matarĩ na nyũmba na arĩa mena thĩna haha twĩna mũtumia tũrakereta gũnyina Ngarĩ ũrĩa makoretwo magĩkoma ciana ciake ciana 10 nyũmba ĩmwe makoma mwanake na anake atatu cũcũ wao nginya mwanake magaciara na baba wao ciana 3 twenda ku rescue family ĩyo nigetha tũmahe mũciĩ mwerũ nigetha tutige tũma rescue kuma situation ĩno na mũthute namba kũmũ support ũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno no tũrathiĩ na mbere na mwaka ũcio na ikorwo hau no iwe wende kũrũgama tũhe mabati merĩ mabati matatũ mabati mana nĩ atũrĩkĩrie project ĩno nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nigetha twakĩre nyina Ngarĩ nigetha tweherie gĩconoko can you imagine mũirĩtu ũciarĩte na baba wao ciana 3 ta icio ndĩtũ tũigua haha nĩkĩ tu rescue situation ĩno na maũndũ mothe nĩ mekũrwo memega namba citu cia thimũ nĩ 0794 308 645 ũngĩigua Ngai nĩ ũkũrathima tũhe ibati makara mabati merĩ namba 2 no ũtũhoere nigetha tuhote kũruta wĩra ũyũ wothe twĩtĩkĩtie gũcenjia mĩtũrĩre nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ nĩronio nyũmba ĩyo rehana nigetha tũmũteithĩrie gũkorwo at least makĩgĩa na mũciĩ mwerũ nigetha ona ithuĩ tuge nĩ twacenjirie mũndũ mũtũrĩre ũgĩka ũguo Ngai akũrathime. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ
Kenya ino itu handu ya ruma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja niguo riu ni personally very expectant waiting to see safari kwa evaro ukime coordinate na ngakera mo tondo safari ya youth yavangwa ni mu youth riu we are very much happy for that akuthia mbere kuboya ngai athia mbere kumirathima amen niguo yes he is one of our youth in Thika Diocese. Your branch is in Thika town where specifically actually ni Thika town. Thika town. Neema niona inaitwa Neema House. First floor. Iko niko ofisi sitosi haria Neema Plaza. First floor room number 28. Along Kenyatta Highway. Na bado ugienda gutukinyira na njira ya thimu namba ni 0718 840 063. Na tu yutuko tu social media le social handles Facebook ona social media ni tokora ni tuithaga Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris Instagram, TikTok, Facebook, X koguothe. Yes. Wi mwega mwiroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩra no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe no ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao rĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndiĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hakuhĩ mũno ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega mũgũnda ũyũ nĩ flat mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona ona ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mawĩrigĩte na mũgũnda ũyũ broti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens 350 wona wekĩra deposit ya ciringi 100 magacoka magakũhe ihinda rĩa kũrĩha no makũhe mĩeri 3 na no makũhe mĩeri 6 angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100 rĩ mũgũnda wa 350 rĩ nĩ ta kuuga atĩa watigia 250 nĩ ta kuona nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici nĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera macoka makauga atĩrĩrĩ ũngĩgũra broti 4 marakũhe ĩmwe for free ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4 niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ Promito angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega please no consider gwĩka ũguo namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda ndakũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri tarũ niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoe kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ koguo ũngĩkenda ũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes then haha nĩ handũ ũngĩconsider hega mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega asanteni sana